Ngatho cia mwanya we mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV, ni mwihoko witũ hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Tugacokia ngatho niwe gukorwo nyitanĩire na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka ũmũthĩ. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Matemo ma mũtambũrũko wa mohoro. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia kamishna wa kamĩtĩ ya IEBC Irene Masit gũthiĩ keheri-inĩ kũharĩria riboti yao ya mũthia thutha wayo gũtiriha cikaro ciao cia gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũramũgũmĩire. Our security teams led by the county commissioners must work together with the county government to crack down on contractors and builders who are putting up substandard buildings. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kwanĩrĩra kũng'ethanĩra na aki arĩa makoretwo makĩagarara mawatho na mĩtaratara ya mĩako, ĩkĩranĩra kwambĩrĩria kwa mũngũrũrio wa maabitha borithi na nyititemi wa gwethana na aki aya. Aikari a Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado kũrũrũngana magĩteta nĩ gũthũka kwa barabara, rĩu makĩũria Gavana Joseph Ole Lenku gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciathondekwo, kuona ũthondeki wa barabara nĩ gatagatĩ ga ciĩranĩro iria amerĩire hĩndĩ ya kambĩini. Na taũni ya Sagana ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũte riri wayo thutha wa iganda iria ciarĩ taũni-inĩ ĩno na iria ciathondekete mĩeke ya mawĩra kũhingwo. Ngakũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia kamishna wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC Irene Masit nĩ ĩthiĩte keheri-inĩ nĩguo kũharĩria riboti yao ya mũthia ĩgiĩ itua rĩrĩa kamishna ũyũ egũtacũkĩrio thutha wa kamĩtĩ ĩno gũtiriha cikaro ciayo cia gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũramũgũmĩire. Ũmũthĩ wakiri wa Masit nĩwe Donald Kipkorir nĩ ateanĩirie ũira ũrĩa ũratemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ wakiri wayo, akiuga gũtirĩ ũira mũiganu wonanĩtie atĩ Masit nĩ agararire watho, ũndũ ũrĩa ũngĩmũcũngĩrĩria kweherio ta kamishna wa IEBC. Riboti ĩno tũharĩrio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya. Thikũ ya mũthia ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũragũmĩire kamishna wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ Irene Masit ĩrutire mweke kũrĩ wakiri wake Donald Kipkorir gũteanĩria ũira wa wakiri wa kamĩtĩ ĩno Peter Mungi akĩendekithia kweherio kwa Masit ta kamishna wa IEBC. It is my humble submissions that there is overwhelming evidence to prove three of the grounds for removal of Commissioner Irene Masit under Article 251, 251(1) of the Constitution. Kũringana na Mungi, kamishna Masit nĩ agararire watho rĩrĩa egemeire mwena ũmwe wa kĩũteti hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, rĩrĩa endekithirie gũthogwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano, ũndũ ũrĩa Kipkorir ateanĩirie ta gũkorwo gũtarĩ ũira mũiganu atĩ Masit nĩoire mũrũgamo wa kĩũteti mũgarũ na watho. This commissioner pursued the line that election results, the presidential election, need to be moderated because she had a candidate of her choice who, I dare say, was to win, do or die for her. Then every other evidence was that she wanted that they force a runoff through manipulation of results. Masit augĩte atĩ ũira ũrĩa ũmũgũmĩire umanĩte na ndũmĩrĩri ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati ĩrĩa nĩ ta ndeto cia mũhuhu, kuona arĩa othe magwetetwo ta gũkorwo mekinyĩtie mĩcemanio-inĩ ya ũtukũ kũgeria gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku matiaheirwo mweke wa gwĩtetera. And my lord, it's instructive to note that, because basically what they said is hearsay evidence. It wasn't based on any evidence at all. And hearsay evidence is not acceptable, it's not admissible in law. And I invite you, my lord, to reject the evidence of the witnesses. Those proffered before you. The evidence of Mr. Wafula Chebukati and the evidence of two former commissioners and the evidence of the current CEO of IEBC was primary evidence, not secondary evidence. It cannot be equated as hearsay. They were present, they saw what happened, and they corroborated each other in terms of the allegations that we've presented and before you. Kũringana na Masiti, igoti ikaru nĩrĩamwehereirie mahĩtia mothe hĩndĩ ya cira wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, kũrĩa no ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati wanyitĩkanire na mahĩtia hĩndĩ ya ũtabania wa gĩthurano kĩhĩtũku. Gũkũ wakiri Mugi agwetete itua rĩa Masit kwaga gwĩtetera kumana na ũira wa aira 11 arĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno ta kĩonereria gĩa gũkorwo na mahĩtia. If there was anyone of the commissioners who was wrong, then it was the chairman, giving himself powers that the Constitution did not give him. Is the only commissioner who was faulted by the Supreme Court, by name. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩthiĩte keheri nĩguo kũharĩria itua rĩa ũrĩa mũthia rĩrĩa makendekithia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kana Irene Masit nĩagĩrĩire kweherio ta kamishna wa kamĩtĩ ya IEBC kana nĩekũhonoka. We thank you all. Thank you. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũng'ethanĩra na aki arĩa makoretwo makĩagarara mĩtaratara na mawatho ma mĩako na macũngĩrĩrio nyũmba nyingĩ kũmomoka na ũthũkangia wa indo ũndũ ũmwe na ikuũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki no ũrutire mũkana ũyũ hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa mũthingi kambĩ-inĩ ya GSU mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga thirikari ndĩgũkira na kwĩrorera Akenya makĩagagio nĩ aigithia endi. Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Ndĩkunĩra ritho aki ya nyũmba arĩa maragarara watho na mĩtaratara ya waki na arĩa makoretwo makiga mĩtũrĩre ya Kenya ũgwati-inĩ wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ici na gũcũngĩrĩria hathara nene ũndũ ũmwe na ikuũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire haro na aki arĩa mĩako yao ĩtakinyanĩirie ikĩro o rĩrĩ nyũmba nyingĩ ikoretwo ikĩmomoka mũno makĩria kaunti-inĩ cia Nairobi na Kiambu. Hakuna tofauti ya yule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Kindiki augĩte maabitha a ũgitĩri hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩako ĩno nĩo mekũnyitanĩra mĩũngũrũrio-inĩ ya gũthũrima nyũmba ciothe guothe bũrũri-inĩ, akiuga thirikari ndĩngĩkira rĩngĩ o rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũigwo ũgwati-inĩ. Tumetangaza vita na wale ambao wanajenga mijengo na manyumba ambayo haijahitimu ile kanuni za ujenzi. Our security teams led by the county commissioners must work together with the county government to crack down on contractors and builders who are putting up substandard buildings, and in the end they harm our people and even bring death. Arĩtie o rĩrĩ birigiceni ya gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu ithiĩte na mbere na gũtabanio. Gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi akĩanĩrĩra atĩ mĩũngũrũrio ĩno ndĩgũtigithio nginyagia andũ othe marũmĩrĩre watho. Tumekuwa tukitembea kwa manyumba yetu yote na kukagua kuhakikisha ya kwamba yule mtu ambaye hana leseni ama approval, ile nyumba ambayo haijafuatia ule utaratibu, tunaingia pamoja, tunawaambia watu tokeni nje kwanza, nyumba likaguliwe. Hatutaki maafa kama ile tuliona siku hizi za karibuni, watu wakifa na kufunikwa nyumba ikiwa imeporomoka. Wamatangi augĩte ona gũtuĩka thirikari yake ĩrĩ na bata na igithia watho na mĩtaratara no nginya ĩrũmĩrĩrwo, akĩanĩrĩra atĩ arĩa othe mekũnyitwo maunĩte watho wa mĩako nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tunataka yes, watu waekeze na walete pesa tujenge manyumba, lakini tufuate sheria. Igongona-inĩ rĩrĩ oho Kindiki na Wamatangi nĩ manĩrĩire atĩ mbara ya njohi njũragi na ndawa cia kũrebia ndĩgũtigithio, magĩcakaya atĩ rũrĩrĩ rũkirie kũhuka makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio. Vile tunapigana na magaidi, vile tunapigana na wezi wa mifugo, vile tunapigana na wao wengine, nimesema tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya na imewekwa makemikali na vitu zingine kule ndani ambayo inadhuru afya ya watoto wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge nĩ kĩendekithĩtie bajeti ya rũhonge rwa magoti ĩnyihio thĩinĩ wa kĩrĩa maugĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩruo kĩhĩngĩca gĩa gũcererwo kwa mbeca cia CDF. Mwaura wa Ndung'u na riboti makĩria. Thutha wa mbunge kwendekithia watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa NGCDF ũgathikwo gatiba-inĩ ciikaro-inĩ cia mbere cia mbunge ya 13, kamĩtĩ ya gũthingatithia watho na kĩhoto ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Tharaka George Murugara nĩ ĩgĩire na ihinda iritũ mbere ya kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Ihoya rĩao rĩa kwendekithia nyongerera ya bajeti ya rũhonge rwa magoti mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna rĩgĩtũngio ũregani. Chairman, all these members of parliament haven't given bursaries in their constituencies because of one single reason, that you know, the judiciary declaring CDF unconstitutional. Chairman, I propose that this budget for judiciary should go to negative. Aca tutingĩ support kiria judiciary fund affectwo tondu nĩ kũ affect kĩndũ gĩtagwo dispensing justice. Koguo andũ acio matigĩrĩirwo kũnyihĩrio budget, no no nginya tũthiĩ na mbere kũruta wĩra na judiciary is one arm of government, parliament is another arm of government. Ithuĩ kũrĩa bunge nĩ tũra regularize CDF ĩkorwo katiba-inĩ, constitution ĩkorwo ĩrĩ constitutionalized, ĩkorwo katiba-inĩ, na noguo judiciary ma advice rĩ magĩtwĩra handũ ha gũtindaga tũkĩhiũrania ũhoro wa magoti na maũndũ macio mangĩ rĩ, mĩtware katiba-inĩ. Kũringana na kamĩtĩ ya bajeti rungu rwa mũikari gĩtĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, rũhonge rwa magoti nĩ rwagĩire kĩene itemi rĩa CDF kuona igoti rĩathanire mbeca ici itibatiĩ kũramatwo nĩ ambunge. No na gũkĩrĩ o ũguo, rĩendekithia rĩa kũgacĩrithia njera na mĩikarĩre ya ohwo nĩ rĩtĩkĩrĩte mbere ya kamĩtĩ ĩno. Kamĩtĩ ya gũthingatithia watho na kĩhoto ĩkĩenda ohwo maheagwo motungata maratwarana na ũmũndũ. I'm in full support of funding of prisons because, Chairman, if you look at prisons, even the clothes that these prisoners are wearing, they are torn. People are walking naked in prisons. Chairman, if you look at the beddings, if you look at, you know, where I was, I promised them that I was going to buy for them a television. Chairman, even information they should be getting. True. So these people should be fully funded. Gĩikaro-inĩ na kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ rungu rwa mũikari gĩtĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kĩmani, kamĩtĩ ĩno nĩ yeheranĩtie na marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 6 thogora-inĩ ya kambuni ya ũheani wa motungata ma ũkinyanĩria Helios Investment, akiuga mbunge ndĩahĩtũkirie marĩhi maya. That the officers who approved this must be brought to account, because we cannot behave in a country where when you go to election it's like we liquidate our country, and then after the election that's when we get our country back. There were the excuse that were giving us during transition, but the transition was only in the presidency. The cabinet secretaries, the principal secretaries were in office until after the new PSs and CSs were sworn in. Igũrũ wa ũguo, hathara kambuni-inĩ ya Kenya Airways no yarĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Rĩendekithia rĩa kwarahũra kambuni ĩno na ciringi birioni 20 rĩkĩreganwo narĩo, gũkĩrĩkana Kenya Airways ĩkoretwo ĩgĩthondeka o hathara. With a tune of billions of loss, and you have serious investors who are stakeholders, who are shareholders. At what point an old man of 60 years or 65 years will be able to enjoy any single fruit of that particular investment? That investment to most of the shareholders will be negative. And therefore, I think the best thing is to privatize these areas for even the investors to get value of the investment. Ũrĩa wĩkuo thaa ici, thirikari ĩkĩendia any asset no nginya ĩrehwo mbunge, na nĩ tũrĩroraga merits na demerits, tũkarora advantages na disadvantages. Tuona ĩno yagĩrĩirwo kwendio rĩ, ithuĩ ta mbunge tũkahĩtũkia na tũkarũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Ingĩ cia kamĩtĩ iria itemanĩtie mendekithia nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo na mĩgũnda, mwĩhoko mũnene arĩ kwamũkĩra nyongerera ya kĩgĩna. Just hold on for a minute. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Friday ĩno tarĩki 24 Kameme TV tũnyitanĩire na Blessed Nations Assembly Church Karatina kwa Reverend Benson Blessed nĩ tũragwĩtĩra kesha ya mahoya na kũgoca Ngai kuma thaa 1 cia ũtukũ. Presiding minister nĩ Reverend Benson Blessed na Pastor Mwangi Zakayo. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the band, Charles King'ori, Mary Lincoln na angĩ aingĩ. Nĩ tumagarĩtio nĩ Mathai Supermarkets. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Martin Janet. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa Blessed Nations Assembly Karatina kũrigania na Mama Lucy Market. Nĩ ũgoka na mũrata. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Waiter, leta bill, leta bill. Keep change. Eh, ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua tatu na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill namba 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno win. Shika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe, nimwasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, hau, hau, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Aikari a Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ gũthũka kwa barabara mwena ũyũ makĩria ya Masai Lodge. Aikari maugĩte rũkũngũ barabara-inĩ ĩno rũcũngĩrĩirie mĩrimũ na ũndũ ũmwe na biacara kũhingwo, makĩũria Gavana Joseph Ole Lenku gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra bara ici nĩ ciathondekwo, kuona ũthondeki wa barabara nĩ gatagatĩ ga ciĩranĩro iria amerĩire hĩndĩ ya kambĩini, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Mĩhang'o ya ũkui o ũndũ ũmwe na biacara barabara-inĩ ya Masai Lodge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya mũhuro ĩrokire gũtharara kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa aikari kũrũrũngana magĩteta kumana na gũthũka gwa barabara ĩno. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirie mũthĩanĩrĩro mũnene wa ngari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi kũingĩrĩra na kũhamũrithia arĩa mekũrũrũnganaga. Manze, hii road imekuwa noma, hata ukibeba customer huwezi ukabeba customer kwa sababu ya vumbi. Hata angalia vile nimefanana hivi. Customer akikuona umefanana hivi. Aikari na ahũri biacara marĩ na marakara nĩ mahingire barabara na gwakia mĩaki magĩkũmithia thirikari ya gavana Joseph Ole Lenku nĩ gwĩkururia kũhingia ciĩranĩro ciake. For sure, hii vumbi imekuwa too much. Wakati walikuwa wanataka kura, walikuwa wanakuja wanatuambia watatutengenezea barabara, shule, hospitali, maji.